Thegio muno mwereri wanili digital na karibu sana na gwehoka withayo na gikoro du subscribete. Tigirira ati nwa subscribe ni guwaka koro ukiamukira mohoro imwe kwa imwe. Karagoni unanetie gikinogi ya kena uonithutha wa family ya Maina all the way from Kinungi. Ukoro magikinya Nairobi hospital kumusherera marihamwe na arata ake age. Na yake dikakore mweno wa Facebook. Thank you so much watu wa Kinungi and friends for coming. May God hear your prayers. Rikana Karagona family ya Maina makoretuo manyitaneire miari ere mihetoku thutha wa maodo maigi kukoro magituthuka na one thutha wa Maina kukoro agithie viral. Na omo the family inoneo na netie wedo munene kana konyitirira Karago thutha wa kukoro amanyitireire na jira nene dhini wa kiwa nyoba yao ona wata utigirira ate Maina ni akoro akiamukira origiti na omuthenya wa omuthe ni makiuga ate no ginya makoro magikinyia Nairobi hospital ukoro makiona Karago wa muraya marihamwe na arata ake age. Karago ariguko mwena wa Nairobi hospital ni akiona nete gikeno giake na kwerethera ni andu ariko arakoro amisite na akiuga ate I miss my girls, that is Wairimu na kairetu gake na ngoririkania ni akoretwo arugamite na Wairimu muno na akoro ayuketie wedo munene kuri Wairimu na gukoro manyitaneire onao na wedo munene muno onao Wairimu ni anakorirwo agikinya thibitari na oni thutha wa Karago gukoro akimukinya mucie kwao gukoro akiaraniria na aciari ake ate Wairimu akoro akigira athukuru thutha ucio Wairimu ni aracokire aragicoka Nairobi na gutigira ati ni ekinyia Nairobi hospital na gukorwo akiona Karago gatagati wa aria mekinyetie thini wa thibitari na gutigira ni mona Karago hari aya ado maimite kino gikana kuma kuri family ya Maina ni mami wa Maina, fufu wa Maina, sister ya Maina na arata ake age aige. Karagoni onanetie wedo munene na gucokeria gatho Jane Gure na akaiga ni wahota na wedo waku Ngai aroigua mahoya maku. Na Jane Gure ni umwe wa aria makoretwo magikinya onake thibitari ona thengia yake gukorwo ate kuigua wega ni akinyirie thibitari na gutigirira ate ni ona Karago na atigirira amuhoera. Karago ni akoretwo akiono ni arata ingi ona thengia maundu maria makoretwo magi the online ni atareirie ati ni ahotetwo ni wendo wa arata ake aria makoretwo magikinyia athibitari na mthenya wa irathu thutha wa ndeto iria irakoretwo igithie na mbere gututhuka Karago ni aronaniirie kieha na arandika mwena wa Facebook ati ona umuthi Ngai tugirie maithori na ndukariganirwo ni nie ndagothaitha. Ino bisha ni rakorirwo gitrend muthenya waira na hii ni undu wa maundu maria maragikorirwo magituthuka. No tukaiga Karago Ngai arokuhonia na arokuhitha kumanagia na aria marongoreirie uru na kuriwe na urogia na kuhona kwa naihenya niguo ukihote gucokereria wira-ini waku. Rikiuma haha niguo ngumenyithie uria family ya Maina ikoretwo inyitirire Karago kana gukorwo ikionania wendo munene thutha wake gukorwo onake amanyitireire na wendo munene thini wa maundu maria magikoretwo magereire na riu tugietereire Karagwa muraya akorwo akiuma thibitari kuringana na uria hitura akiona mwiri wake ni urathii na mbere gucokereria ari na gikeno na hihi uthio wake ni wagithe ukani njitagwo ni Lidenjwa ni atia ogida gukorwo kiuga thini wa comment section kana ni ihoya ririko ogida gukorwo ogeikia kuri Karago hamwe na family ya Maina na arata aria angi othe magithiete kumucerera nie njitagwo ni Lidenjwa until next time bye bye no tigire ati ni wakorwo ugisubscribe niguo twakota gukorwo tukinyitanira imwe kwa imwe thini wa ndeto iria irathii na mbere gutuguthuka guku thini wa ngenda cia ukinyiriria until next time bye bye and stay blessed.